Barũthi TV, wega umaga na muciĩ. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mwigithia, tokorwo hihi ndũĩ atĩ Mwalimu Farm ĩkoragwo Ruiru. Ĩĩ ndoiga Ruiru tondũ ĩrĩ Ruiru East, Ruiru Constituency, Gatong'ora Ward. Ona gũtuĩka aingĩ moigaga nĩ thutha wa Kamakis, no ndikũregana nao tondũ kuma harĩa Quickmart supermarket ya Rwai no ndagĩka 15 nginya 20 kũringana na speed yaku, na pati ĩrĩa nene ũgĩthiĩ kuo nĩ rami. Na nĩkĩo Site Point Properties Limited tũrakũrehera Amani Gardens ĩ ndagĩka 5 kuma bara ya rami ĩyo yerekeire Mwalimu Farm, thitima, borithi na cukuru ya Mwalimu Farm Central School irio haha Rũgito. Broti ici nĩ cia 50 by 100 no ũrenderio mirioni 1,190 ũkĩgũra cash, ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3, kana mirioni 1,240 ũkĩgũra na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit no ciringi 200,000 na thogora ũyũ nĩ title deed inclusive. Ũka wĩgũrĩre o rĩu wakĩũriganie na majirani aku. Ũhoro makĩria aria na Barũthi kũgerera 0798 008 008 kana CEO nĩwe Rosemary kũgerera 0710 550 894. Site Point Properties Limited. Ũka wĩgũrĩre kũndũ ũtakaimwo title deed. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, ngatho nyingĩ mũno na tũgagũkaribisha gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV wĩ harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, Africa, East Africa ona thĩ yothe handũ ya rũma. Tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra gũtwĩrorera wĩ harĩa hothe ũrĩ. Nĩ tũkoragwo tũrĩ akenu mũno tondũ nĩ tũĩ nĩ ũtũrũmagĩrĩra, nĩ tũĩ nĩ ũroraga maũndũ marĩa tũraria gũkũ, nĩ tũĩ wĩ mũndũ ũmwe wa arĩa maceaga kĩrĩa tũraria gũkũ, na nĩ tũkoragwo tũkĩmenya atĩ to gũtũrũmĩrĩra tu, ona nĩ ũtwendete na makĩria ya mothe nĩ tũcapotaga na njĩra ĩrĩa yothe ũngĩhota. Asante sana. Tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ itanamba gũkũrehera mũgeni wakwa ĩharĩrĩirio kana ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center ekĩri ngũthi ya Terrazzo gũkũ Kenya, na ndĩrakwĩrire wenda moke Naikuru, wenda moke Nyĩrĩ, wenda mathiĩ kũrĩa Sabasaba, wenda mathiĩ kũrĩa Nanyuki, ũngĩenda mathiĩ kũrĩa Maraba, kũrĩa mwena wa Malindi, ũngĩenda mathiĩ kũrĩa mwena wa Kakamega, ũngĩenda moke Kĩnyona, ũngĩenda mathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Mwembe Tayari, ũngĩenda mathiĩ kũrĩa Meru, kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Tharaka Nithi, kũu guothe nĩ megũka amu kaunti ciothe 47 nĩ marahota gũcikava. Wĩra wao nĩ wĩkũranĩire na koguo ĩkorwo wĩ hau nĩ ũraka, okorwo nĩ mũkawa ũraka Kana hihi nĩ kanitha ũraka wĩ mũhunjia, no korwo nĩ mũciĩ waku wa gũikara ũraka, kana nĩ apartment ũraka, go downs na indo iria ingĩ ciothe ciĩkĩragwo terazo. Ona no korwo nĩ car wash ũraka handũ hihi ũraharĩrĩria, kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo ũgĩaka kana kĩa mũrataguo, nĩ wega ũmwĩre kinye kũrĩa kwa Express Terrazzo Center, tondũ onoka ona to nginya atinde atĩ agĩũka, no thimũ ekũhũra. Wahũra thimũ ĩno ngũkũhe maũndũ marĩa mothe ũgũtarĩria, nĩ ũgũcoka wone mabundi ma gũcerera site yaku, moke moe ithimi na macoke na Nairobi magũthondekere quotation, magũtũmĩre na mwambĩrĩrie wĩra. Mũthenya wa kwambia wĩra, material nĩ ũkuona cioka site ciumĩte kũndũ kũraihu mũno, no igakinya na mabundi na mambĩrĩrie wĩra wa kũharĩria floor nginya matigĩrĩre terazo nĩ yekĩrwo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũtigĩrĩra quality nĩ mamĩrora mũno. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩao kĩa mbere maratigĩrĩra, tondũ quality is their number one policy. Marora quality rĩ, magĩtigĩrĩra nginya thogora rĩ, ndũĩ ningĩ no ũkĩheo quality ũcoke ũrĩhio goro. Aca, thogora nĩ mũbacĩrĩre, ũgĩtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe ũrekĩrĩrwo terazo gathogora nĩ gakĩrorwo na aheo discount iria ciĩkuo, aheo offer iria ciĩkuo, especially ĩno tũrorete Christmas, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩa makĩrĩ kuo. Ningĩ no wega ona gũgĩtaũkwo atĩ makĩria ya maũndũ mothe, na gũkĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo lipa mdogo mdogo. Koguo no ũkorwo ũtarĩ na mbia ciothe, no nginya mwambĩrĩrie mũtirithanio kahora nginya mũthiĩ ũguo mũrĩkĩtie. Ũkwenda kũmenya kũrĩa marĩ harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis, marigainie kana ma billboard ya werorete na bara, kana nduka ya werorete na bara. Koguo nĩ kuona billboard kana signboard yandĩkĩtwo Express Terrazzo and Tile Center, ĩng'etheire barabara ĩyo ya Kamakis kana bypass. Oya namba ĩno nĩgetha ũmahũrĩre: 0798333000, 0798333000, na nĩgetha makorwo ũngĩkĩmahũrĩra mahote gũkĩmĩoya, na makĩria ya mothe mũkorwo mũkĩnyitana mwambĩrĩrie gathabarĩ kau ka naihenya mũno makĩria. So make sure nĩ weka ũguo. Ndĩkĩrĩrie na kũrĩa gwa Site Point Properties Limited, tondũ ndĩrakwĩria Kiambu County nĩ nginya tũraikara. Mũndũ ũtakĩte mũciĩ rĩu, akorwo he hĩndĩ ũgwaka, nĩ rĩu, tondũ ũgwaka Kiambu na ngũtigĩrĩra nĩ waka Kiambu, tondũ Kiambu County gũtirĩ mũndũ ũthũire. Andũ manoima kaunti iria ingĩ, manoima Nyĩrĩ, manoima Nyandarua, manoima Laikipia, magoka gũikara kaunti ĩrĩa ĩnyitanĩte na Nairobi. Na ngwĩre mũgũnda ũyũ ndĩrakwenderia wa Mwalimu Farm wĩ Ruiru constituency, ĩmwe nĩ constituency ya iria irĩ kũrĩa Kiambu County, na wĩ thĩinĩ wa Gatong'ora ward. Toro ũguo tu, tondũ ũhakanĩte na Ruai. In fact, ũraingĩra harĩa Ruai ũgathiĩ ndagĩka 15 rami theri harĩa ũkũingĩra corrugation, 3 to 5 minutes. Na ningĩ no wega gũtaũkwo atĩ hau nĩho rĩu Nairobi ĩnyitanĩire na Kiambu, koguo nĩ mũromo-inĩ. Akorwo nĩ ũkwenda kũingĩra Kiambu County nĩgetha wake ta andũ arĩa mathiĩte na mbere na gwaka gũkũ Mwalimu Farm, nĩ ngũkũhe mathogora ma gũkũ, na size nĩ 50 by 100. Ũngĩigĩrĩra buroti ya cash gwa thogora wa 1,190,000, mĩeri 3, deposit nĩ 200,000, installment 1,240,000. Ũkorwo ũkĩigĩrĩra deposit ya 200,000, icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6. Thogora ũcio nĩ inclusive of title deed, na mũgũnda ũcio nĩ mũirige, no wekĩrwo gate, of course beacons igekĩrwo, gathimwo wega na ũgagĩkĩrwo barabara. Nduoe namba ya thimũ ĩ twaranĩrie: 0798 008 008, 0798 008 008, kana 0710 5508 94. Waranĩrie na Rosemary ũrĩa nĩwe CEO. All social amenities iria ũngĩcirĩria rĩu nĩ cikĩrĩ kuo, na kĩũria gĩothe ũngĩkorwo nakĩo, nginya videos na mbica ũngĩbatara, nĩ tũgũgũikĩria. Mahinda mega ngorwo ngĩkaribisha ndungata ya Ngai Mary Gitonga all the way kuma kũrĩa kaunti ya Nakuru. Nĩ atũcereire oro rĩngĩ, ti mũgeni gũkũ. Aca, karibu sana. Nĩ ndakena nĩ gũkuona o rĩngĩ, na mũno makĩria ona gũkĩmenya atĩ ndũkĩte ũtheri. Ĩĩ, yes. Ĩĩ, ndiũkĩte ũtheri. Njũkĩte nĩ tondũ nĩ ndĩ na ũhoro wa gũka kwanĩrĩra, tondũ noguo njũkaga kwanĩrĩra ta ũrĩa Ngai augĩte. Nĩkĩo rĩu ningĩ njũkĩte, na ndingĩũka ndĩtũmĩte. Njũkaga ndatũmwo nĩ Ngai, na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mathikagĩrĩria. Gũtiagaga arĩa maragia ũru kuma tene, acio tũtimoragia, no nĩ kũrĩ arĩa matuĩragia na makarũmanĩrĩra na ũhoro ũcio, tondũ okorwo nĩ ũhoro wa Ngai nĩ ũmenyekaga. Ĩĩ. Karibu tũhe ũhoro. Thengiũ mũno. Okay, ingĩenda twanjĩrĩrie na maandĩko marĩa tũthomaga, makoragwo Ezekieli 33 Twambie 1 nginya 7. Ezekiel 33. Twambie 1 nginya 7 nĩgetha rĩu ningĩ tũkinye harĩa harĩa Ngai endete. 33 kwambĩrĩria 1 nginya 7. Ningĩ kiugo kĩa Jehova nĩkĩanginyĩrĩire ngĩrwo atĩrĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, arĩria andũ anyu ũmere atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ngarehithĩria rũhiũ rwa njora rũũkĩrĩre bũrũri, nao andũ a bũrũri ũcio methurĩre mũndũ ũmwe wao mamũtue mũrangĩri wao, na akĩone rũhiũ rwa njora rũgĩũka, gũũkĩrĩra bũrũri ũcio, na akĩahuhe karumbeta nĩgetha amenyithie andũ mehũge rĩ, hĩndĩ ĩyo mũndũ o wothe ũrĩa ũkaigua karumbeta kau no age kwĩhũga, naruo rũhiũ rũu rwa njora rũũke rũmũũrage rĩ, nĩagacokererwo nĩ thakame yake mwene. Kuona atĩ nĩaiguire mũgambo wa karumbeta na akĩaga kwĩhũga rĩ, nĩagacokererwo nĩ thakame yake mwene. Korwo nĩahũgire rĩ, nĩangĩehonokirie we mwene. No rĩrĩ, mũrangĩri ũcio angĩona rũhiũ rũu rwa njora rũgĩũka na age kũhuha karumbeta nĩgetha andũ mehũge, naruo rũhiũ rũu rwa njora rũũke rũrage, naruo rũhiũ rũu rwa njora rũũke rũrage ũmwe wao, mũndũ ũcio agakua tondũ wa wĩhia wake. No niĩ rĩ, nĩngoria mũrangĩri ũcio thakame ya mũndũ ũcio. Mũrũ wa mũndũ, nĩ ngũtuĩte mũrangĩri wa andũ a nyũmba ya Isiraeli, nĩ ũndũ ũcio igua kiugo kĩrĩa ngwaria na ũmahe ũhoro kuma harĩ niĩ atĩ mehũge. Mwathani arogocwo. Amen. Kiugo kĩu nĩ njiguaga gĩkĩnduĩra cira. Yes. Na njiguaga tũthome tondũ nĩ ngoragwo na wĩtigĩri wakĩo. Nĩguo. Tondũ nĩ Jehova Ngai we mwene warĩtie ũhoro ũcio. Na nĩ menyaga rĩrĩa ingĩaga kwanĩrĩra. Nĩguo. No anjũrie thakame ya andũ. Angĩkorwo ndinamera nĩgetha mehũge na moe ikinya rĩrĩa mabatiĩ kuoya. No ingĩmera na mapunce. Yes. Niĩ Ngai ndakanjũria. Bata niĩ nĩ kũmenyerera atĩ ũndũ ũrĩa ndĩroka kwanĩrĩra umĩte kwĩ Ngai, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Kuma hau ndĩrenda tũingĩre ndũmĩrĩri-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Okay. Nĩ kuona ndĩronaga kwĩna ndege ĩragwa. Nĩ ndĩraiguire kwĩ ndege ĩragũire hwaĩ kũndũ kware, ona ndinamĩona no nĩ kũrĩ thimũ ndĩrahũragĩrwo nĩ andũ makĩnjĩra nĩ kũrĩ ndege ĩragũire, na hihi makĩenda kũmenya kana nĩwe ĩyo. Ndĩramera aca, ti ĩyo. Nĩ kũrĩ na ndege ĩngĩ ĩroneka ĩkĩgwa. Okay. Na ndege ĩyo no ĩkorwo ĩna andũ a bata mũno thirikari-inĩ. Koguo haha nĩ tũrabatara kũhoya, tondũ niĩ njugaga kĩrĩa gĩtũmaga Ngai atũmane, tigetha tũkaigua twĩroragĩre maũndũ, atĩ nĩkĩo mahinga tũkaugaga atĩ na nĩ kwerĩtwo. No nĩgetha twaigua rĩ, tũkahinga. Tondũ ta rĩu tũngiuga atĩrĩ, nĩ harĩ ndege yagũire ĩkĩũraga andũ ĩrĩa yarĩ na mũnene ũrĩa wa borithi wa jeshi, etagwo Ogolla. Ogolla, ya. Ĩĩ, ndege ĩyo nĩ yaninire andũ aingĩ, andũ a bata mũno harĩ ithuĩ. Nĩ yaninire ciana citũ na andũ marĩ a bata na goro mũno. Koguo nĩkĩo arĩ wega kũhinga ũndũ nĩgetha ndũkae gũkinyanĩra, nĩgetha maũndũ ta mau magatiga kuoneka. Tondũ rĩngĩ hagĩkua ũrĩa ũrakua rĩ, ũgakora ningĩ no hakua ũrĩa wĩna bata mũno. Although othe nĩ makoragwo mena bata, no nĩ gũkaga na mũninano, Ngai okaga kũninana. Na hĩndĩ ĩrĩa Ngai aroka kũninana rĩ, ũgakora ũngĩ mwega nĩ aninĩrwo gatagatĩ-inĩ karĩkũ. Koguo tũngĩhoya rĩ, ũndũ ũcio nĩ mwega. Ingiuga atĩ na hau kabere nĩ njũĩ nĩ harĩ hĩndĩ ndanĩrĩire haha ngĩaria ngiuga nĩ kũrĩ bishop wonekaga agĩkua, warĩ mũnene wa makanitha. Na nĩ harĩ mũnene wonekaga agĩkua wa thirikari. Ũngĩrora nĩ ũkuona, na hau ũguo warora nĩ ũkuona ũndũ ũcio nĩ ndawanĩrĩire haha. Na nĩ tuonire Pope nĩ akuire, arĩ mũnene wa makanitha, no tũronire Raila nĩ arakuire, mũndũ ũrĩa ainainirie thirikari. Koguo ingiuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa Ngai augĩte rĩ, kwĩ maũndũ Ngai atũmaga mahinge, nĩguo kuonania nĩwe ũkoragwo atũmanĩte. Koguo naguo ũhoro ũyũ wa ndege, twĩtĩkĩre tu arĩa tũhoyaga tũhoe, nĩgetha ũndũ ũyũ ndũkae kũhinga. Tondũ twaga kũhoya ũndũ ũyũ no twĩkore gĩka atĩa ũkĩhinga. Ningĩ ta gĩkuũ gĩkĩ kĩrakuirwo nĩ Raila, Ngai nĩ anĩrĩirie ũhoro wake o hĩndĩ ĩyo akiugaga mũnene wa thirikari, no nĩ ũrona nĩ harĩ andũ aingĩ mũno marakuire. Nĩ harĩ andũ aingĩ mũno marakuire hĩndĩ ĩyo gacagaca-inĩ icio cia maombolezi mau, na ti kawaida. Ti kawaida. Ũguo ti atĩ andũ no mauge atĩrĩrĩ, makuire magĩthiĩ maombolezi kana magĩthiĩ kwĩrorera mwĩrĩ wa Raila, magĩthiĩ gwĩka atĩa, no tiguo. He roho ũrĩa ũragĩra andũ. Kĩhinda-inĩ kĩu Raila arakuire nĩ kũrĩ roho warahũkĩte na roho ũcio nĩ ũrakua andũ. Na ũrakuire acio na bado ũrĩ o igũrũ. Nĩ kũronekana nĩ kũrĩ na atongoria megũkua bado kando rĩu na ndege. Wona ndege ĩrĩa yagwa nĩ harĩ andũ megũkuĩra hau. Kando na acio megũkuĩra ndege-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ andũ angĩ maronekana megũkua. Ona andũ a ODM nĩ kũrĩ andũ megũkua, nĩ kũrĩ andũ mekũrũmĩrĩra Raila me thĩinĩ wa thirikari na amwe nĩ a ODM. Reke tũthome Mathayo nĩ Luka, Luka 17. Luka 17 5 hau nginya 6. Tuone kana nĩ Luka kana. Na watũmwo makĩra mwathani atĩrĩrĩ, tuongerera wĩtĩkio. Nake akĩmacokeria atĩrĩrĩ, mũngĩkorwo na wĩtĩkio o mũnini ta kabegũ ga karatarĩ rĩ, mwera mũkũyũ ũyũ atĩrĩ, kũũrũka ũkehande iria-inĩ naguo no ũmwathĩkĩre. Nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu ũngĩkorwo arĩ na ndungata ya kũmũrĩmĩra? Tũkinyie hau tu. Tacokera 5 6. Atũmwo. Na watũmwo makĩra mwathani atĩrĩrĩ, tuongerere wĩtĩkio. Nake akĩmacokeria atĩrĩrĩ, mũngĩkorwo na wĩtĩkio o mũnini ta kabegũ ga karatarĩ, mwera mũkũyũ ũyũ atĩrĩrĩ, kũũrũka ũkehande iria-inĩ naguo no ũmwathĩkĩre. Mwathani arogocwo. Amen. Kiugo gĩkĩ Ngai araheaga nĩ tondũ andũ a Ngai nĩ twaragia na nĩ tũhoyaga nĩ ũndũ wa bũrũri, na ũgakora hĩndĩ ĩngĩ wĩtĩkio nĩ ũrathira tondũ bũrũri no ũraritũha, bũrũri no ũragĩa na maũndũ. Rĩu ũgakora andũ a Ngai ngoro ciao nĩ irainama, makoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ na no tũrahoya? Kaĩ gũtarĩ ũndũ ũracenjia? Kaĩ maũndũ arĩa kũritũha mararitũha? Karĩ o gũthũka kũrathũka na no tũrahoya Ngai? Aca, nĩkĩo nĩ gwakinyire hĩndĩ ta ĩyo ona hĩndĩ ya atũmwo na kũrĩa. Tondũ nĩgetha mere Jesu amongerere wĩtĩkio rĩ, kwĩ maũndũ monete nĩ maremetwo na kwĩ maũndũ monete matirathiĩ ũrĩa marenda. Na nĩ tondũ nĩ monaga wĩtĩkio wa Jesu no mũingĩ, nĩkĩo mahoire makĩmwĩra atĩ mwathani tuongerere wĩtĩkio. Ona ithuĩ ihinda rĩrĩ tũrabatara kwĩra Ngai atuongerere wĩtĩkio. Na nĩ tũraigua Jesu akĩarĩria atũmwo acio akĩmera atĩrĩrĩ, mwakorwo na wĩtĩkio ũigana hĩndĩ ya karatarĩ, atĩ mũngĩkahoya ona mũkũyũ mũwĩre kũũrũka, nĩ ũgakũũrũka no thiĩ harĩa mũkenda. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kĩroiga atĩa? Tũikorwo twĩtĩkĩtie ithuĩ andũ a Ngai, andũ arĩa Ngai okaga kũhe ũhoro nĩgetha tuoe ikinya, twĩtĩkie atĩ ũndũ ũrĩa wothe tũkahoya Ngai nĩ akaigua na nĩ ageka. Na ũrĩa wothe tũgũthiĩ na mbere tũkĩraga Ngai nĩ ũndũ wa bũrũri, Ngai witũ e hamwe na ithuĩ na no egwĩka. Bata tũgĩe na wĩtĩkio. Nĩ tũtige kũnyihia wĩtĩkio, nĩ tũtige tondũ nĩ tũnyihĩtie wĩtĩkio mũno, tuongerere wĩtĩkio na tũmenye ũrĩa tũrera Ngai nĩ ekũigua. Ndĩrenda tũthome maũndũ ma matukũ ma tene 10 tũkwanjia 3 nginya 15. Second. Maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ. Wa kerĩ. 10. Tũkũruta 3 nginya 15. 3 to 15. Nĩ ũndũ ũcio andũ a Isiraeli magĩtũmanĩra Jeroboamu, nake Jeroboamu hamwe na Isiraeli rĩothe magĩthiĩ kũrĩ Rehoboamu. Makĩmwĩra atĩrĩrĩ, thoguo nĩ atũigĩrĩire icoki iritũ, no rĩu tũhũthĩrie wĩra ũcio mũritũ na icoki rĩu iritũ rĩrĩa ũtũigĩrĩire, na nĩ tũrĩ gũtungatagĩra. Rehoboamu akĩmacokeria atĩrĩrĩ, thiĩi mũgacoka kũrĩ niĩ thutha wa mĩthenya 3. Nĩ ũndũ ũcio andũ acio magĩthiĩ. Thutha ũcio mũthamaki Rehoboamu akĩhoya kĩrĩra kũrĩ athuri arĩa maatungatagĩra ithe Solomoni rĩrĩa aarĩ muoyo, akĩmoria atĩrĩrĩ, mũngĩndaara atĩa nĩguo njokerie andũ acio ũhoro? Nao makĩmũcokeria atĩrĩrĩ, ũngĩtuĩka mũtaana kũrĩ andũ acio na ũmakenie na ũmacokerie na njĩra njagĩrĩru rĩ, megũtũũra marĩ ndungata ciaku hĩndĩ ciothe. No nginya cigana? 15. No Rehoboamu akĩregana na ũtaaro ũrĩa athuri mamũheire na akĩhoya kĩrĩra kuuma kũrĩ anake a riika rĩake arĩa mamũtungatagĩra. Nake akĩmoria atĩrĩrĩ, inyuĩ mũngĩndaara atĩa? Andũ acio maranjĩra ũũ, tũhũthĩrie icoki rĩrĩa thoguo atũigĩrĩire, tũngĩmacokeria atĩa? Anake acio a riika rĩake makĩmũcokeria atĩrĩrĩ, cokeria andũ acio makwĩrĩte atĩrĩrĩ, thoguo nĩatũigagĩrĩra icoki iritũ, no we tũhũthĩrie icoki rĩu. Ũmere atĩrĩrĩ, kaara gakwa ka mũira nĩ gatungu gũkĩra njohero ya baba. Baba amũigĩrĩire icoki iritũ, no niĩ nĩngũrĩritũhia makĩria. Baba amũhũraga na iboko, no niĩ ndĩrĩmũhũraga na tũng'aurũ. Thutha wa mĩthenya 3 Jeroboamu na andũ a Isiraeli othe magĩcoka kũrĩ Jeroboamu, kũrĩ Rehoboamu, o ta ũrĩa mũthamaki oigĩte, nĩmũgacoka kũrĩ niĩ thutha wa mĩthenya 3. Nake mũthamaki akĩmacokeria ehĩte mũno, akĩmacokeria ehĩte mũno, akĩregana na ũtaaro ũrĩa ahetwo nĩ athuri. Akĩrũmĩrĩra ũtaaro wa anake akiuga atĩrĩrĩ, baba nĩamũritũhĩirie icoki, no niĩ nĩngũrĩritũhia makĩria. Baba amũhũraga na iboko, no niĩ ndĩrĩmũhũraga na tũng'aurũ. Nĩ ũndũ ũcio mũthamaki ndaigana gũthikĩrĩria andũ acio, tondũ maũndũ macio mekĩkire moimĩte kũrĩ Ngai, nĩguo kiugo kĩhingio kĩrĩa Jehova erire Jeroboamu mũrũ wa Nebati na kanua ka Ahija ũrĩa Mũshiloni. Mwathani arogocwo. Amen. Gĩkĩ kiugo Ngai araheaga nĩ ũndũ wa ũthamaki ũrĩa wĩkuo. Andũ nĩ makoretwo magĩkaya mũno nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mekuo, na nĩ makoretwo magĩtũmana, ti atĩ matiaragia na ndeto, ti atĩ itikinyaga, no atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe watũmĩte mũthamaki ũrĩa ndaiguire ũrĩa ahoyagwo nĩ athuri a Isiraeli ndangĩatarĩkire nĩgetha ũthamaki wake ũninwo. Koguo naguo ũthamaki ũyũ, kĩrĩa kĩratũma ũrathiĩ na mbere na kũritũha na kũritũha, gũtirĩ hĩndĩ ũthamaki ũyũ ũngĩhũtha. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhũtha, tondũ Ngai nĩ atũmĩte mũndũ ũyũ kana mũthamaki ũyũ agetha cia andũ arĩa aratha nĩgetha ũthamaki wake ũkinye mũthia. Koguo andũ nĩ matige kwĩyũria atĩrĩrĩ, karĩ kĩ na no tũtũmanaga kana ndaragĩrio. Nĩ aragĩrio, nĩ aragĩrio, na no aiguaga ona andũ magĩkaya, no nĩ tondũ ngoro yake yũmĩtio nĩgetha ũthamaki wake ndũgathiĩ haraihu. Ũthamaki ũyũ ndũngĩcenjia, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩiga atĩrĩrĩ, Jehova nĩwe watũmĩte mũthamaki ũrĩa ona hĩndĩ ĩrĩa aragĩrio na hĩndĩ ĩrĩa athaithagwo ndangĩaiguire. Arahoya anake a rika rĩake kĩrĩra, ũrĩa maramwĩra nĩguo araigua, no ũrĩa athuri maramwĩra na athuri nĩ monaga kũraihu, na athuri nĩ moĩ kĩrĩa maugaga tondũ maragia mecirĩtie. Ũrĩa athuri marauga ndangĩathikĩrĩirie nĩ tondũ nĩ athĩrĩirio kwaga gũthikĩrĩria nĩguo ũthamaki wake ũthire. Onake ũyũ nĩ athĩrĩirio kwaga kũigua, kwaga kũgĩa na tha na andũ arĩa aratha bũrũri wa Kenya nĩguo ũthamaki wake ũthire, tondũ ũthamaki wake ndũrathiĩ kũraihu. Ngai nĩ aranjaragĩria rĩu ningĩ akanjĩra atĩ kwĩna mĩcemanio ĩracemanio mũno. Mĩcemanio ĩno ĩracemanio ũtukũ, na mĩcemanio ĩno tondũ ĩracemanio rĩ, ĩracemanio gũkĩbangwo kũrĩ andũ marenda kũragwo. O andũ aya a siasa nĩ mareka mĩcemanio makĩenda kũnina andũ angĩ. Ndiũĩ kana hau nĩ ndĩraiguĩka. Andũ a siasa, na githĩ andũ othe ti a siasa? Kwĩna andũ a mũng'ethanĩro na nĩ kũrĩ na andũ arĩa tugaga nĩ a thirikari. Rĩu andũ aya nĩ mareka mĩcemanio, na mĩcemanio nĩ ĩrekwo ũtukũ kaingĩ mũno, na mareka marageria kũbanga ũrĩa mangĩhota kũnina thũ ciao kana ang'ethanĩri ao arĩa mararũa nao. Nĩ marageria mũno ũrĩa mangĩka kũnina andũ arĩkũ. Reke tũthome maandĩko me Thaburi 107 10 nginya 16, tũigue ũrĩa Ngai aroiga, tondũ Ngai nĩwe ũrũagĩrĩra andũ kũrĩ thũ ciao. Thaburi 107 10 nginya 16. Amwe maikarĩte nduma-inĩ ona nduma-inĩ nene mũno, makĩnyamarĩka marĩ ohe na mĩnyororo ya kĩgera, nĩ gũkorwo nĩ maremeire ciugo cia Mũrungu, ona nĩ maremeire ciugo cia Mũrungu, ona makĩagĩra kĩrĩra kĩa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno bata. Nĩ ũndũ ũcio akĩmarutithia wĩra wa hinya, nao makĩhĩngwo na gũkĩaga wa kũmateithia. Hĩndĩ ĩyo magĩkaĩra Jehova marĩ thĩna-inĩ, nake akĩmahonokia kuma mĩnyamaro-inĩ. Nake amarutire nduma-inĩ, akĩmaruta kũu nduma-inĩ nene mũno, na agĩtuanga mĩnyororo ĩrĩa mohetwo nayo. Nĩ magĩcokerie Jehova ngatho nĩ ũndũ wa wendo wake ũrĩa ũtathiraga, na mawĩko make ma magegania marĩa ekĩire andũ. Mwathani arogocwo. Amen. Andũ aya marabangĩrwo kũragwo, nĩ tũramahoera ta ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai. Ona o enyewe acio marabangĩrwo na kũrekwo mĩcemanio nĩ ũndũ wao, Thĩinĩ wao no kũrĩ andũ ahoi. No kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, kũu marakaĩra Ngai kana ithuĩ tũrakaĩra Ngai nĩ ũndũ wa kũrĩa marĩ nduma-inĩ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arabangĩrwo ũndũ mũũru rĩ, mũndũ ũcio akoragwo e nduma-inĩ. We ndaramenya kwĩna ũndũ wake ũreka atĩa, ũrabangwo. Mĩcemanio ĩno ĩracemanio rĩ, na maũndũ maya marerwo 1 2 3 rĩ, nĩgetha makinyanĩre rĩ, matikinyanĩra. Tondũ kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ amohorire kũrĩ cioho iria ciothe marĩ thĩinĩ wacio. Ngai nĩ amarutire thĩinĩ wa mathĩna marĩa marĩ thĩinĩ wamo, atĩ nĩ macokerie Ngai ngatho. Ũguo nĩ atĩrĩrĩ, mĩbango ĩno yothe ĩrabangwo na njĩra nguhĩ rĩ, ndĩkũrĩra kana ndĩgũkinyanĩra. Ũrĩa kũrabangwo gũtiĩka atĩa, kũrĩ o njĩra Ngai ekũgera nĩgetha ahonokie andũ ake. Kuma hau rĩ, nĩ andũ a Mount Kenya. Andũ a Mount Kenya Ngai nĩ aramarĩria mũno nĩgetha manyitane. Na nĩ akoretwo akĩaria, no Ngai ndanogaga nĩ kwarĩria andũ ake, tondũ ithuĩ tũkoragwo twĩ ciana cia Ngai. O ta ũrĩa mũciari atanogaga nĩ kwarĩria mwana wake rĩ, noguo Ngai atanogaga nĩ gũtwarĩria. Andũ aya Ngai nĩ aramarĩria akauga atĩrĩrĩ, nĩ manyitane, tondũ mĩbango ĩrĩa ĩho rĩ, nĩ ya kũmahũrithania. Mĩbango ĩrĩa ĩho rĩ, nĩ ya gũtũma mahĩtanie. Mĩbango ĩrĩa ĩho rĩ, nĩ ya gũtũma mage kũiguithania. Na rĩrĩa mekwaga kũiguithania rĩ, gũtirĩ ũndũ wao gwĩkĩka. Hĩndĩ ĩrĩa maandĩko maugaga hĩndĩ ĩrĩa andũ manyitana kana makorwo me kĩndũ kĩmwe rĩ, kana andũ me karĩko rĩ, nĩ marĩkagia rũgendo. Ĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ aya mangĩaga karĩko, gũtirĩ rũgendo rwao rũngĩrĩka, na gũtirĩ thabarĩ yao ĩngĩkinyanĩra. Maũndũ mao no gũthũka mangĩthũka, tondũ matiratwarana hamwe. Reke tũthome Thaburi 9 3 nginya 10, nĩgetha andũ aya a Mount Kenya mamenye ũrĩa megũkorwo magĩikara. Thaburi 9 3 nginya 10. Thũ ciakwa icokaga na thutha ikahĩngwo igathira irĩ mbere yaku, nĩgũkorwo nĩ ũtirĩrĩire kĩhooto gĩakwa na ciira wakwa, nĩ wĩikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene na ũgatua ciira na ũthingu. Nĩ ũrũithĩtie ndũrĩrĩ na ũkanina andũ arĩa aganu, namo marĩtwa mao ũkamatharia tene na tene. Thũ nĩ ũcikinyĩirie mwanangĩko ũtathiraga, nĩ wanangĩte matũũra macio manene, ona kũririkanwo kwao nĩ gũthirĩte. Jehova athamakaga nginya tene, nĩ ahandĩte gĩtĩ gĩake kĩa ũnene nĩguo atuanĩre ciira. Nĩ agatuĩra andũ a thĩ ciira na kĩhooto, nĩ agathamakĩra ndũrĩrĩ o ta ũrĩa kwagĩrĩire. Jehova nĩwe rĩũrĩro rĩa arĩa ahinyĩrĩrie, kĩhitho kĩrĩ hinya hĩndĩ ya mathĩna. Arĩa moĩ rĩĩtwa rĩaku nĩ marĩkwĩhokaga, nĩgũkorwo Jehova ndũrĩ watiganĩria arĩa makũrongoragia. Mwathani arogocwo. Amen. Tondũ Ngai nĩ akoragwo arĩ rũrĩrĩ-inĩ rũrũ rwitũ mũno. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ andũ nĩ magaga gũtaũkwo makoria atĩ katwaragia ũhoro wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, karĩ o rũrĩrĩ rwitũ twaragĩrĩria, kaĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rũrĩrĩ arĩ o rũmwe? To rũmwe, ndũrĩrĩ nĩ nyingĩ. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ akoragwo arĩ thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ, tondũ rũrĩrĩ rũrũ rũkoragwo rũhana tarĩ rwa Isiraeli. Na nĩkĩo ona kĩgongona kĩa Ngai kana kanitha ũrĩa Ngai araria wa marigĩrĩrio, kanitha ũcio kana kĩgongona kĩu kĩrarahũka kana Ngai akĩhandĩte o thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Na no ũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma kĩgongona kĩa Ngai kana kanitha wa marigĩrĩrio ũkorwo wĩ rũrĩrĩ-inĩ rũrũ rwa Gĩkũyũ na ndũrĩrĩ kĩrĩ nyingĩ? Ithuĩ tũtingĩhota kũria Ngai kĩũria, tondũ Ngai nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩatũmire atue atĩ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩ rũkoragwo rwĩ hakuhĩ nake mũno na nĩ arwendete mũno, na nĩkĩo ona kwabangwo mĩbango mĩingĩ, ona ta rĩu ta mĩbango ĩyo ĩrabangwo ya kũmahũrithania na ya gwĩka atĩa, ndĩrĩrĩra, tondũ Ngai arĩ oro thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ. Ona kana Mount Kenya andũ aya marenda kũhũrithanio rĩ, ithuĩ na ithuĩ arĩa tũrũgamĩte mwena wa Ngai rĩ, no tũrarĩrĩra rũrĩrĩ rũrũ, no tũrera Ngai roho ũyũ wage gũkinyanĩra, nĩgetha rũrĩrĩ rũrũ rũtikahinyĩrĩrio ũrĩa kũbangĩtwo, nĩgetha rũrĩrĩ rũrũ rũtigatuĩke rwa kũhurunjwo kana kũharaganio. Na mahoya marĩa tũrahoya Ngai nĩ tũĩ no araigua, tondũ kiugo kĩa Ngai na harĩa nĩ gĩtwĩrire atĩ tũhoe Ngai atuongerere wĩtĩkio. Na twĩtĩkagie atĩrĩrĩ, twera mũkũyũ ume haha ũkũrũke, na ũmenye mũkũyũ gũkũrũka nĩ hinya mũno, mũkũyũ nĩ kĩndũ kĩ hinya, no twawĩra ũkũrũke no ũrĩkũrũka. Koguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa wothe tũrĩraga Ngai rĩ, nĩ arĩkaga. Tondũ thĩinĩ wa Mount Kenya rĩ, Ngai arauga atĩrĩrĩ, kwĩna Judasi. Na maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, Judasi rĩ, arĩ mũrutwo wa Jesu. Harĩ arutwo aya 12 rĩ, nĩho Judasi arĩ. Ũrĩa wokire gũkunyanĩra Jesu. Koguo rũrĩrĩ-inĩ rũrũ rwitũ rwa Mount Kenya rĩ, thĩinĩ wao rĩ, andũ angĩ marona nĩ amwe mũno nao rĩ, andũ aingĩ marona ta marabanga maũndũ namo rĩ, o nĩo Judas gatagatĩ-inĩ kao. Ta reke tũthome Ezekiel 35 10 nginya 15. Tũrathiĩ tũkuhĩrĩrie kũrĩkia 35 10 nginya 15. Tũigue ũrĩa Ngai egwĩka. Tondũ Judas ũyũ Ngai no ekũmweheria, ndekũreka akinyanĩrie mĩbango yake. Ezekiel 35 10 15. 35 10 15. Tondũ ugĩte atĩrĩrĩ, ndũrĩrĩ ici cierĩ na mabũrũri maya nĩ igatuĩka citũ na tũciĩgwatĩre ona gwatuĩka atĩ niĩ Jehova ndarĩ kuo. Nĩ ũndũ ũcio Mwathani Jehova oigĩte atĩrĩrĩ, ti-itherũ ta ũrĩa niĩ ndũraga muoyo rĩ, nĩ ngagwĩka maũndũ maringaine na marakara maku na ũiru waku iria wonanirie ũrĩ na rũmena harĩo, na nĩ ngatũma menyeke gatagatĩ-inĩ kao hĩndĩ ĩrĩa ngamũtuĩra cira. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkamenya atĩ niĩ Jehova nĩ njiguĩte maũndũ mothe ma kĩnyararo marĩa warĩtie ma gũũkĩrĩra irĩma cia bũrũri wa Isiraeli. Woigire atĩrĩrĩ, nĩ cianangĩtwo na ikaneanwo kũrĩ ithuĩ tũcitambure. Nĩ mwerahire na mũkĩaria maũndũ ma kũnjũkĩrĩra mũtekwĩgirĩrĩria, na niĩ ngĩigua maũndũ macio. Mwathani Jehova ekuuga ũũ, rĩrĩa thĩ yothe ĩgakorwo ĩgĩcanjamũka, nĩngatũma ũkire ihoru, tondũ nĩwakenire rĩrĩa igai rĩa andũ a nyũmba ya Isiraeli rĩanangirwo rĩgĩkira ihoru rĩ, ũguo noguo ngagwĩka o nawe. We kĩrĩma gĩa Seiru nĩ ũgakirio ihoru, we mwene ona bũrũri wa Edom wothe. Hĩndĩ ĩyo nĩmakamenya atĩ niĩ na niĩ Jehova. Mwathani arogocwo. Maya nĩ Majudasi mararĩrio. Majudasi maya nĩ mareraha mũno tondũ me thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ, ona ũndũ ũyũ no rũrĩrĩ rwitũ. Majudasi maya ti Agĩkũyũ, no Agĩkũyũ. Nĩ mareraha mũno, makona ta moĩ mũno maũndũ, makona ta mĩtego ĩyo yao ĩrĩ kĩndũ ĩkĩgwatia, makona ta makũhota kũhurunja kana kũharagania nĩ tondũ wa nyambo iria marathiĩ makĩambaga. No Ngai arauga atĩrĩrĩ, no akamaconorithia, na no arona maũndũ maya mareka, na no agoka kũmarĩhia. Matikũhota kũhurunja rũrĩrĩ rũrũ, matikũhota kũrũharagania, tondũ kwĩna ũndũ Ngai ekĩte thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũrũ, na kĩrĩa Ngai abangĩte no gĩgũkinyanĩra, koguo matikũhota. No Ngai no agoka kũmarĩhia, ũguo nĩguo iga, no agoka kũmarĩhia. Haha hangĩ nĩ ha makanitha. Mwathani nĩ aranjaragĩria ũhoro wa makanitha. Arauga atĩrĩrĩ, makanitha nĩ marũgame harĩa magĩrĩire, kana na njĩra ĩngĩ ahunjia. Ahunjia nĩ marũgame harĩa hamagĩrĩire, tondũ ahunjia aingĩ nĩ matigĩte ũhoro wa ma, nĩ matigĩte njĩra ciao, nĩ matigĩte ithenya rĩrĩa Ngai arĩtie marũgame ona nĩ ũndũ wa bũrũri, magakorwo no kũhang'ĩra marahang'ĩra nda ciao. Nĩ kũrĩ arĩa marĩa Ngai, tondũ Ngai ndarĩaga matigari make, na nĩ kũrĩ arĩa mehang'agĩra nda ciao. Aya marĩa Ngai rĩ, Ngai aroiga atĩ nĩ marũgame harĩa hagĩrĩire, nĩ marute wĩra ũrĩa wagĩrĩire, nĩ marie ciugo cia ma, matekwenda kũmenya kũrathiĩ atĩa kana kũriugwo atĩa, tondũ meo yao noyo ĩrĩmaragĩrĩria kũrĩ Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa makinya mbara-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa mategerwo mĩtego, Ngai arĩtegũraga na akamarũĩrĩra, tondũ nĩ marũgamĩte na ma. Ta reke tuone maandĩko me Joeli 1:13 nginya 19. Joeli 1:13 nginya 19. Mwĩhumbei nguo cia makũnia, inyuĩ athĩnjĩri Ngai, na mũcakae. Girĩkai inyuĩ mũtungataga kĩgongona-inĩ. Ũkai mũrare mwĩhumbĩte nguo cia makũnia, inyuĩ mũtungatagĩra Ngai wakwa. Nĩgũkorwo maruta ma ngano na maruta ma kĩnyuo-rĩ, nĩmagĩte gũtwarwo nyũmba-inĩ ya Ngai wanyu. Anĩrĩrai gĩathĩ kĩamũre gĩa kwĩhinga kũrĩa irio, ĩtanai kĩũngano gĩtheru. Tũmanĩrai athuri na andũ arĩa othe matũũraga bũrũri ũyũ moke nyũmba ya Jehova Ngai wanyu, nĩguo mũikare Jehova. Woi, kaĩ mũthenya ũcio ũrĩ na haaro-ĩ! Nĩgũkorwo mũthenya wa Jehova ũrĩ hakuhĩ, Mũthenya ũcio ũgoka ta mwanangĩko umĩte kũrĩ mwene hinya wothe. Githĩ irio itithirĩte o tũkĩonagĩra na maitho maitũ. Gĩkeno na gũcanjamũka igathira kuma kũu nyũmba ya Ngai witũ. Mbeũ nĩ gũbutha irabuthĩra tĩri-inĩ kũrĩa ihandĩtwo. Nyũmba cia kũigwo indo nĩ nyanange, namo makũmbĩ ma irio makamomorwo. Nĩgũkorwo ngano nĩ yũmĩte, kaĩ ng'ombe nĩ icaĩte-ĩ. Ndũru cia ng'ombe irorũra o ũguo tondũ itirĩ na gwa kũrĩithio. Onacio ndũru cia ng'ondu nĩ irathĩnĩka. We Jehova nĩwe ndĩrakaĩra, nĩgũkorwo mwaki nĩũninĩte ũrĩithio wa werũ-inĩ, nacio nĩnĩmbĩ igacina mĩtĩ yothe ya gĩthaka. Ona nyamũ cia gĩthaka nĩ irakwanĩrĩra kana nĩ irakwarĩria, sorry, nĩ irakwanĩria, tũrũĩ nĩ tũhũĩte, naguo mwaki nĩũninĩte ũrĩithio wa werũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Kiugo gĩkĩ kĩrarĩria ahunjia. Ahunjia nĩ metane kũgĩe na mahoya. Nĩ metane kũgĩe na mahoya. Mũndũ no amenye ũrĩa angĩbanga na njirika ake kũhoera bũrũri na gũkũma roho wothe ũtarĩ mwega, gũkũma roho wa ikuũ tondũ ikuũ no cironeka, gũkũma roho wa wĩitĩki wa thakame tondũ no ũroneka, gũkũma roho wa mũgayũkano ona wa thigari tondũ mũgayũkano ũcio nĩ ũroneka wĩ igũrũ mũno, onaguo no ũroneka. Ahunjia mena ihinda rĩao rĩa kwarĩria cirika. Na warĩa tũhoyaga Ngai tũthiĩ na mbere na kũhoya. Tũtikariganĩrwo nĩ kũhoera ciana citũ tondũ cirĩ o ũgwati-inĩ. Ciana citũ cirĩ o ũgwati-inĩ. Ciana citũ no cienjeirwo marima, no citegeirwo mĩtego, no tũrona ũguo ciana citũ cia tũhĩĩ, tũtikariganĩrwo nĩ kũmahoera. Tũthiĩ na mbere na kuoya ikinya rĩa kũhoera bũrũri, kũhoya gũkania roho ũcio wa ikuũ tondũ roho ũcio wĩ igũrũ mũno. Ũũ atĩrĩrĩ, ona kũrĩ marabangĩrwo gũkua rĩ, kũrĩ o matarĩrĩirwo atĩ harĩa mũndũ arĩũkagĩrĩra hau noho arĩgũthagĩrwo mũtwe. Tũthiĩ na mbere na kũhoya ithuĩ Ngai atuĩte atirĩrĩria bũrũri, tũnyitĩrĩre bũrũri witũ tũtekũnoga. Gũkinyia hau mũthenya wa ũmũthĩ, na ngũhũpu nĩ ĩheanaga namba ya thimũ. Yes. Nĩgetha mũndũ wothe ũngĩenda kũnjarĩria no ahũrĩre thimũ. Nĩ njũĩ nĩ manjaragĩria, nĩ mahũragĩra thimũ. Okay. Na nĩ manjũragia ciũria. Njugaga njĩtagwo Pastor Mary, nyumaga Naikuru na hunjagia na kanitha wa Stay Alive. Okay. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0726 573233. 0726 573233. Ningĩ ngĩrĩkia no njarie njuge atĩ nĩ kũrĩ tabarĩra ngoragwo nayo ya atumia. Nĩ kũrĩ atumia maikaraga kĩhiko-inĩ, hasa aya mahikĩte kuma atumia anini rika rĩrĩ inini. Mũndũ aikaraga na maithori kĩhiko-inĩ, ena mbia na arĩ na maũndũ mothe na ndarĩ na thayũ. Aikaraga akĩrigagwo ũhoro ũcio angĩitũrũra kũ, angĩarĩria aciari arĩkũ na arĩria aciari nĩ ũndũ kwĩna thayũ kana kwĩna mbia, ti thayũ, kwĩna mbia, eragwo nĩ aciari kirĩrĩria mũthuri ũcio no arĩgarũrũ, no arĩgarũrũka. Ndĩna tabarĩra ya mũgambo wa mwathani ĩtagwo nĩ ya Pastor Mary, na no nyende mũndũ ũngĩhũrĩra thimũ akĩnjũria ciũria, akĩnjĩra ũrĩa arona mathĩna marĩa me mũciĩ tondũ Ngai nĩ ahete ũhoro wa kũmarĩria. Okay. Na kũmera ũrĩa kũngĩikara. Ndĩmũtigĩre hau na Ngai amũrathime. Na no njũrie kana no tũhoe kiugo kĩmwe. Tũhoe. Reke tũhoe tũrĩkie na mahoya. Awa, thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesũ mũrũ wa Ngai, nĩ twakwĩnyihĩria ihinda na ithaa rĩrĩ mwathani. Twagũcokeria ngatho, twagũtĩa nĩ tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ twagũthaitha ũtũrekere mehia ma mĩthemba yothe, twahera mehia maitũ, twahera mehia ma ndũrĩrĩ ciothe irĩ bũrũri wa Kenya, twahera mehia ma rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ, nĩ twahera mehia ma thuri, ma atumia, ma anake na airĩtu, tũhĩĩ na tũirĩtu na ciana cia ngenge. Jehova Ngai ũtũrekere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Warĩkia gũtũrekera nĩ twagũthaitha mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrauga nĩ kũrĩ na ndege ĩkũgwa na nĩ ĩkũnina andũ mwathani. Jehova we ũtahiũhaga kũrakara, no twarũgamia ũndũ ũcio tũngĩtĩkĩrĩka mbere yaku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesũ. Nĩ twaregana na wĩitĩki wa thakame, nĩ twaregana na magongona mothe mararia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ twaregana na roho ũrĩa ũkĩrĩte nĩgetha ũkorwo ũkĩnina atongoria marĩ mbunge na marĩ thirikari-inĩ na marĩ a ODM. Nĩ twaregana na ikuũ ciothe itaumanĩte na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesũ mũrũ wa Ngai. Twahoera bũrũri wa Kenya thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, Twahoya ũtũthondekere uchumi nĩ tondũ maũndũ nĩ maritũ mũno. Tũkĩririkana arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba. Nĩ tũĩ nĩ kũrĩ marararĩra na maratindĩra ona mataramenya ũrĩa nyũmba ciao igũikara nĩ tondũ ona nĩ hinge. Twagũthaitha nĩ ũndũ wa andũ arĩa wĩyũmbĩire ũke nĩgetha wĩke maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twagũthaitha mũno nĩ ũndũ wa ngayũkano ĩno ya thigari nĩ tondũ nĩ ũroiga roho ũyũ wĩho mũno. Nĩ twaruma roho ũyũ na nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesũ mũrũ wa Ngai. Gitĩra thigari citũ kũrĩa guothe irĩ, magitĩre bũrũri wothe wa Kenya, mahe ũrũmwe no mahe ũũgĩ thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesũ. Nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia nĩ ũndũ wa maũndũ mothe tũbatiĩ kũneana mbere yaku, tũkĩmaneana nĩgetha ũmaririkane wĩ igũrũ rĩa gatatũ, nĩgetha ũthondeke kũrĩa guothe kwĩna thĩna, ũtũme guothe kwaragane ta ũrĩa wendete, naguo ũgoci ũgũcokerere nĩ tondũ wa wega waku. Twagũthaitha tũĩ nĩ waigua Mwathani, tũkĩrathimithia studio ĩno ya Barũthi guoko-inĩ gwaku nĩgetha ũmekage wega Ngai, kũmarũĩrĩra na kũmarathima, kuona nĩ matũheaga nabathi ya gũka kwanĩrĩra kiugo gĩaku. Nĩ twagũthaitha nĩ tondũ nĩ ũiguaga na nĩ tũĩ no ũgwĩka maũndũ manene. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũigua, thengiũ nĩ tondũ nĩ ũgũtũhingĩria. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Tũkũrĩkĩrĩria hau mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, ngũkũhe namba igĩrĩ, ngũhe namba ya kũrĩa kwa Express Terrazzo Center tondũ nĩo mekũrũgamĩrĩria tabarĩra ĩno. Namba ciao nĩ 0798 333 000, 0798 333 000. Akorwo nĩ ũkwenda floor yaku ya terrazzo ĩkorwo ĩ ng'emu na ĩtũre matukũ maingĩ, ĩkorwo ĩrĩ durable, aria na Express Terrazzo Center, ngũrie megũka kaunti ciothe 47 na meraithi na quality nĩ policy yao ya mbere. Koguo mahũrĩre 0798 333 000. Kũrĩa Mwalimu Farm ngũhe namba ĩrĩa ũgwĩtia mabu nayo 0798 008 008, 0798 008 008 kana 0710 55 0894. Warie na Rosemary nĩwe CEO, mũbangane twambie wĩra. Wĩgwatĩre gaburoti kũrĩa Mwalimu Farm, Kiambu County, Ruiru Constituency, Ruiru East, Gatong'ora Ward. Wahĩtũka harĩa Ruai Town ũthiĩ ndagĩka 15 ũkinye Kiambu County. God bless you so much. Bye bye. Mwĩigithia tokorwo hihi ndũĩ atĩ Mwalimu Farm ĩkoragwo Ruiru. Ĩĩ ndoiga Ruiru tondũ ĩrĩ Ruiru East, Ruiru Constituency, Gatong'ora Ward. Ona gũtuĩka aingĩ moigaga nĩ thutha wa Kamakis, no ndikũregana nao tondũ kuma harĩa Quickmart supermarket ya Rwai no ndagĩka 15 nginya 20 kũringana na speed yaku, na pati ĩrĩa nene ũgĩthiĩ kuo nĩ rami. Na nĩkĩo Site Point Properties Limited tũrakũrehera Amani Gardens ĩ ndagĩka 5 kuma bara ya rami ĩyo yerekeire Mwalimu Farm, thitima, borithi na cukuru ya Mwalimu Farm Central School irio haha Rũgito. Broti ici nĩ cia 50 by 100 no ũrenderio mirioni 1 na 190,000 ũkĩgũra cash ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana mirioni 1 na 240,000 ũkĩgũra na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit no ciringi 200,000 na thogora ũyũ nĩ title deed inclusive. Ũka wĩgũrĩre o rĩu wake ũriganie na majirani aku. Ũhoro makĩria aria na Barũthi kũgerera 0798 008 008 kana CEO nĩwe Rosemary kũgerera 0710 550 894. Site Point Properties Limited. Ũka wĩgũrĩre kũndũ ũtakaimwo title deed. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terrazzo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.